Itũũra-inĩ rĩa Fort Jesus mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũingĩ ũmomorete thingo ici cia mabati mũgũnda-inĩ ũyũ no ũrĩa ũkoretwo ũkĩmererio mata nĩ tũrĩa nĩme. Mũgũnda ũyũ wĩrĩkanĩte gũkorwo ũkĩgucanĩrio nĩ thirikari ya Kiambu na andũ angĩ makoretwo makĩũnyotera, ĩndĩ mũingĩ ũkahinyĩrĩria nĩ wao na waigĩtwo keheri gũkinyanĩria waki wa tabarĩra itiganĩte ta ceceni ya ũkinyanĩria, icemanĩrio rĩa mũingĩ na natharĩ. Tukiwa wakati huu hatutatetea kile kinachofaa kusaidia jamii, inamaanisha tutapitisha hilo jukumu kwa kizazi kingine, si ndio hivyo? Kwa hivyo tunafanya jambo nzuri ili kuhakikisha kuwa watoto wanaokuwa, imagine hii area yote na hii population, hatuna hall yenye tunaweza sema ni ya public. Kũiyĩtwo ngina gũkaiywo bara. Ũngĩrora ta rĩu bara ĩno nĩ ũkuona nĩ ngunderu. Koguo ne maũndũ mau mothe nĩmo tũrauga nĩ tũrenda wagĩrĩru. Matongoretio nĩ MCA wa taũni ya Ruiru Kimani wa Nduta, aikari mamenereirie arĩa makoretwo makĩenda gũtunyũkithia mũingĩ mũgũnda ũyũ, gũkĩrĩkana maratathi kuma gwa thirikari marauga gĩcunjĩ gĩkĩ gĩatigĩirwo thirikari mwaka-inĩ wa 2001 thutha wa mũgũnda ũyũ kũgaywo kuma gwĩ kambuni ya mĩgũnda ya Gĩthũngũri Ranching. You are in one voice, one agreement of the reasons why you are here. Sisi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya as you agree and as you guide us today. For the first time in Kiambu County, the governor is actually doing what he has agreed with the people, what the people are actually demanding. Maendeleo mamwe nĩ tũratuĩka akũrwo nĩmo nĩ ũndũ wa andũ amwe endi gũtuĩka gũkorwo makĩiya buroti cia mũingĩ. Koguo nĩ tũgũkĩte haha kuga ciigana nĩ ciigana na ĩno ĩ haha ndĩkũiywo, iria maiyĩte nĩ nyingĩ na tũmere ona icio maiyĩte no tũgũkinyĩra. Aikari makiuga itũũra rĩrĩ na ũingĩ mũnene wa andũ, ĩndĩ matirĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta natharĩ, magĩkaĩra thirikari ya Kiambu kũingĩrĩra na kũmateithia kũhonokia mũgũnda ũyũ. Nĩ tũrabatara iwanja cia ciana citũ gũthakĩra, cia ciana citũ gwakĩrwo macukuru, cia atumia itũ gwakĩrwo mathibitarĩ, cia kũrehe mũrandi ta ũcio tũrarehe haha, ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthondeka horo ya andũ gũkorwo magĩcemania na ikundi gũcemanagia ikundi mwanya mwanya cigeka maũndũ mao, na oho nĩ tũrenda kũrehe studio ya anake arĩa mena taranda ya wĩini makorwo makĩrekondera handũ hau. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.